tondu Kamau athomeire murimo njiguaga undu muno tukiheo giake ni kiurire. Mbica ino iririkanagia Hannah Wanjiru mwana wake uria ngumo yake yatambite thi yothe, no kihani ati miaka 7 thutha ucio Wanjiru aturaga ona maithori na ruo rwa ngoro, kuona ati ona thenge ya mwana wake Samuel Kamau kurehera bururi uyu wa Kenya ngumo, ciira wa kiria kiamuririo uturaga igoti-ini, na kiria kiramuthumbura meciria muno ni ati ciira uyu ni ukoretwo ugitirio mahinda kwa mahinda. Ni ndarugama mathiko ri muntu anjire kugia na argument igoti-ini, ndeguthikwo ni eguthikwo okirwa kwa kejaihe twambe tubuke ki postmortem. Maabitha a igoti ria Nyahururu maragirirwo gwikinyia mucii kuria Kamau akuirire, no Wanjiru arekorire ari wikatu, kuona gutire obitha ono mwe urekinyirie. Ni ndita mamu wao ri ndarugamire mathiko ngigakuti oda na ikuru kurugamia mathiko ni atambe twike kiria Kamau eko postmortem koneke niki kiamuria tondu gwatuka ni kugwa ri ni ndietikirie hau kugwa kuu. Kamau akuire tariki 15 mweri wa gatano mwaka wa 2015 na kwirikanaga ati aguire kuma ngorofa ya keri ya nyumba yake iria iri mwena wa Muthaiga tauni-ini ya Nyahururu. Postmortem yekwo ri yona ni Kamau ni kuragwo ragirwo na cuma na 6 cm na yani sehemu zake za siri ni ahinyitwo, afu ha mutwe ri aguthitwo ihindi rikaunikana. Ndagĩtarĩ akiuga ihĩndĩ rĩu nĩkĩte maita matatũ. Ndagĩtarĩ augire agũthire Kamau, oragire Kamau ri Ngai amuone. Uthuthuria wa gikuũ gia Kamau wambĩkirwo kĩambĩrĩria kĩa mwaka wa 2013 igoti-inĩ inene gũkũ Nairobi, thutha wa igoti rĩa Nyahururu gwĩtĩkĩra ihoya rĩa nyina wa Kamau ati ciira ũcio ũrutwo Nyahururu. Ndagĩtarĩ jaji akiuga atĩrĩrĩ wa Naikuru aheana wiki 3 ciira ũcio twarwo Nairobi. Ciira ũcio kuma 214 ri kuma 2011 ri Wanjiru ucio 214 Mei nigo twanjirie Nairobi. Wanjiru augite ati kuma mweri wa keri mwaka uyu ciira ucio ni ukoretwo ugitirio maita maingi atakuheo itumi nginyaniru. Mwaka mugima gutire ciira uri wa cirwo na gikuũ gia Kamau kuma ria Kamau akure 2011 gutire mundu uri wanyitwo. Wanjiru nginyagia riu anyitirire ati muriu ni kuragwo ragirwo, no akahoya igoti ati rike mituki guthuthuria na gutuithania ciira ucio. Ni ndahoya thirikari tiriri indeithie kumira ciira wa Kamau tondu woneka ta wathi uthiririkiire riu waigwo mention mweri wa 8 Nairobi. Uthuthuria ucio ugacokereria tariki 5 wa kanana mwaka uyu. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Kariuki.